Maundu mothe ni marekuma kuhariria kigomano kia kuruguria Azimio la Umoja rucio. Munini wa president atindage twikania matura-ini ma Makueni akimatha kura githurano-ini kia mwaka ukite. Kiharo kia Uhuru Gardens ni kihaririku kuna ni undu wa igongona riria thigũkũ ya Jamhuri riria rigatongorio ni President Kenyatta. Diocese ya Kitui ya kanitha wa Gatoreki gutabania igongona ya kuririkana andu 32 aria makuire mutino-ini wa rũĩ rwa Enziu. Negatho cia mwanya muno makiria ni gukrowi mitambo-ini ya Inooro TV na gwetekera tukumenyithie maria tukuhaririirie. Hatikiri undu ngetekera twarane nawe hamwe utukumenyithie maria mahaririirio muthenya wa umuthi. Nditagwo Jabi Owanja mutaurito na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia. Na ningetwo Ken wa Kuraya. Mathaa manini mbere ya mũcemanio wa Azimio la Umoja utafanio kiharo-ini gia Kasarani, mutongoria wa ODM Raila Amolo Odinga ni akinyitie kiharo-ini giki guthurima mehaririria macio. Mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed uria okumagaritie Raila Odinga gatagati-ini ka atongoria angi augite mũcemanio uyu ukahingwo na ndumiriri ya mwanya ya kuma kuri Raila Odinga. Karo Kinyugo wa Mwaura niwe uratuhingura gikujo giki na riboti iyo. Kumba mathaa kenda cia ruciini muthenya wa gatano nirio Akenya makuhingũrĩrwo ihingo cia kuingira kiharo-ini giki gia Kasarani mambura-ini ma tabarĩra ya Azimio la Umoja. Matanya ma tabarĩria igongona rĩrĩ arĩ kũihũria kiharo giki na makiria ma andũ 60,000. Ugitiri ukarumio na njĩra nene ja ihingo-ini o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kiharo. Leo jioni tutachukua doria hapa. Kesho wakifika asubuhi watatukuta tayari tuko hapa. Mtu asijaribu kubeba jiwe ama silaha yote, na wasije na mikoba, mifuko kama hii sitaki. Mtu aje akiwa peupe mwenyewe. Mutongoria wa ODM Raila Odinga ulionyitiriire kioneki gia kunyitithania Kenya na tabarĩra ya Azimio la Umoja ni acerete kiharo-ini giki hamwe na atongoria angi guthurima meharĩria maya. Mũmbunge wa Suna ya irathĩro Junet Mohamed augite rigakorwo riri igongona igemu riria rihingũrĩirwo mirango mu Kenya o wothe. But we have invited everyone, in diplomats, religious leaders, business community leaders, corporate leaders, politicians, all kind of people. We have invited them. Tomorrow is going to be the mother of all events in this country that has never been seen before. Ohara uga gacumbĩrĩ ka igongona rĩrĩ gagakinyĩrwo na ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ Raila Odinga o rĩrĩa rĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra matanya make harĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And it's a political event, so the climax will be the address of Baba to the nation. That will be the end of the function, and he's going to launch something tomorrow. There's a launch we expect him to do tomorrow. So with his address and that launch, then we are good to go. Ifandĩko cia itĩ, TV iria mũingĩ ũkarũmĩrĩra igongona o ũndũ ũmwe na ikundi cia gũcanjamũra mũingĩ cirĩ meharĩria-inĩ ma mũthia. Rĩrĩ meharĩria ma mũthia marathiĩ na mbere kũnyorokio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mathaa manini mbere ya igongona rĩa Azimio la Umoja. Rĩu kĩrĩa Akenya magũkorwo metereire na njĩra nene nĩ manĩrĩra marĩa marerĩkana magekwo nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga mũthia-inĩ wa igongona rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Ukai king'ang'a-inĩ mweyarie kũrĩ mũingĩ handũ ha kũbanga mĩcemanio ya kĩũteti mĩkawa-inĩ. Ĩno nĩ mĩario ya munini wa President William Ruto akĩmerekereria kũrĩ ang'etheri ake a kĩũteti akiuga aikari a Makueni mamunyite mbaru mĩto-inĩ yake ya kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Mwandĩki witũ wa Jikwa Kimani nĩwe na riboti ĩno. Ishara yake kaunti ya Makueni, munini wa President William Ruto arugamite tauni-inĩ itiganĩte o imathĩro-inĩ rĩa kura cia gĩthurano kĩnene mwaka tũrorete akĩrongoreria gũkanatuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya.
Ruto ni anyururetie ang'ethanĩri ake a kĩũteti akĩmera moimĩre kĩharo macemanie kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkuĩte kura handũ ha gũbangagĩra mĩcemanio yao mĩkawa-inĩ rĩrĩa mũingĩ noguo ũngĩtuithania cira na njĩra ya gũikia kura. Ati mtu anatafuta watu wachache anapeleka kwa hoteli ati watupange sisi wote hapa ambao tuko hapa chini. Kuna mtu mumetuma kwa hoteli aende awapangie mambo ya uchaguzi? Kuna mtu mumetuma kwa hoteli ati aende wapange mambo yenu? Nyinyi ndio wenye kupanga? Wale wako kwa hoteli tunawaambia nini? Ati tunawaambia nini? Ati mnaambia aje? Na kuona ikamba-inĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutagio nĩ ng'aragu rĩrĩa kwara, Ruto oigĩte mĩbango yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ angĩkanatuĩka president nĩ gũkanatigĩrĩra nĩ kwahonio na njĩra ya tabarĩra cia ũrĩmi na kwarahũra iganda. Kila mtu mazao yake, kama ni ya mahembe, kama ni ya maziwa, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kila mtu aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya mabroka kuwasumbua, ndio mupate bei ya sawasawa kwa mazao yenu. Na pia tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Hamwe na maũndũ mangĩ eranĩire akinya taũni-inĩ ya wote nĩ thirikari ĩrĩa agakorwo agĩtongoria gũkanongerera cukuru cia kothi cia moko, akiumagario nĩ atongoria na ateti matiganĩte arĩa maramatha iturwa mwena ũyũ. Lakini sasa kuna mwingine anaitwa William Ruto, yeye anakuja anajileta mwenyewe, wanakaa na mama ya soko, wanakaa na chalet ya bodaboda. Ni nani mwenye anapanga mambo vizuri? Halo? Wale wa uchumi nione kwa mkono, wale wanasema tubadilishe uchumi. Kiama kĩa UDA kĩrĩa mũnini wa president aramatha kura nakĩo oigĩte rungu rwakĩo kũrĩ na mbunge makĩrĩte 100 na ũguo mũndũ wĩna muoroto wa gũkĩingĩra mathi marĩ mbathi ĩmwe nĩ ahingũrĩirwo mĩrango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Haria waki wa kiharo kia Uhuru Gardens ukinyite no kihote kuhuthirwo gutabaniririo ikereka ria 58 ria thigũkũ ya Jamhuri iria gakũngũĩrwo mũthenya wa Kiumia igongona-inĩ rĩrĩa rĩgatongorio ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mambura ma thigũkũ cia thirikari ũrĩa nowe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico augĩte gũtirĩ ndege cigetĩkĩrio kũmbũka ihinda-inĩ rĩa mambura macio, makĩria kuona kĩharo kĩa mambura kĩriganĩtie na kĩa ndege kĩa Wilson kĩrĩa gĩkoragwo na mĩhango mĩingĩ makĩria wikendi. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Mambura ma gũkũngũĩra rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegereire wĩyathi macokete kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens o harĩa mambĩrĩirie tarĩki 12 mweri wa Dithemba mwaka-inĩ wa 1963, no rita rĩrĩ ũgemu wa kĩharo gĩkĩ nĩguo wĩna ngũrani. Matinga mwena ũmwe, marori kona ĩngĩ, macini cirahũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu na kũngĩ wĩra wa moko nĩguo mũtukanio wa kĩo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ rungu rwa ũrangĩri wa mbũtũ cia mbirarũ meharĩrĩria-inĩ ma ikereka rĩa 58 rĩa mambura ma thigũkũ ya Jamhuri marĩa magatongorio nĩ President Uhuru Kenyatta mũthenya wa Kiumia. Sunday we are coming strictly for Jamhuri Day celebration. Like you can see, there is still work ongoing on this space. And I think any launching and opening up will only come after. This side of this facility is the one that's complete to host Jamhuri Day. Arĩa mahetwo wĩra wa kũhe kĩharo gĩkĩ ũthiũ mwerũ maraiga mĩoyo yao ũgwati-inĩ magĩkĩambĩra ngito na mbũtũ ya mbirarũ ĩrerĩgĩrĩra atĩ gũkinyĩria mũthenya wa Kiumia ũgemu ũyũ ũgakorwo ũtigarĩtie o kumbũrĩrio maitho ma Akenya. We will open this place at 4:30, we can say, so that people are all seated and are ready by 8 when our entertainment will begin.
Komanda mbuto cia maĩ-inĩ thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ matongoretio nĩ mũnene wa mbirarũ Robert Kĩbico mathurimĩte meharĩrĩria ma mũico ma gũthoitha kwa maabitha ao kũrũnga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩgemagĩria andũ aingĩ thigũkũ cia thirikari, ũndũ ũrĩa ũkĩte na mũbango mũgima wa monanio ma ndege na maabitha arĩa marũgaga kuma rĩera-inĩ. Andũ 11,000 nĩo magetĩkĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ na no nginya mathĩkĩre mawatho mothe ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Igũrũ rĩa ũguo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgakorwo na ceceni ya kũheana njanjo ya mũrimũ ũyũ na ĩkaheanwo kũrĩ mwĩyenderi. Thigũkũ ĩno ĩgwĩrĩire harĩ mũthenya wa Kiumia, na gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩcabithĩtie Jumatatũ ta gĩcunjĩ gĩa thigũkũ ĩno, ĩndĩ mambura no ma mũthenya ũmwe wa Kiumia. We have issued already a notice when the celebration is going on. This flight path and JKIA will be shut. And just to also inform you, it's not just this one. It happens all the time when we have a national celebration and we have gathered such a number of people. You can't have planes flying above them. That happens as common security protocol. Kũrĩ andũ arĩa maikangĩtie mĩaka kũrehe mambura maya kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens rĩgakorwo rĩrĩ ihinda rĩa kuoya thabarĩ ya kĩririkano, no kũrĩ arĩa ethĩ rĩgakorwo rĩrĩ ihinda rĩa kũiguithania rũgano rwa bũrũri na rũciũ rwaguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, Lang'ata, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kiama gĩa kĩũteti kĩa Jubilee nĩ kĩamũkĩrĩte ma MCA atatũ kũnyitĩrĩra wabici cia ũtongoria wa kĩama kĩu thĩinĩ wa bunge ya Kiambu kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciatũmũkĩre kiumia kĩhĩtũku thĩinĩ wa bunge ĩyo. Marũa nĩ marĩa mekĩrĩtwo kĩrore nĩ mwandĩki mũnene Raphael Tuju, matũmĩirwo speaker wa Kiambu Stephen Disho. Kĩama kĩa Jubilee kiugĩte nĩ gĩkĩrĩtwo kĩeha nĩ ngahĩha iria ciatũmũrirwo bunge-inĩ ĩyo mũgarũ na mawatho na mĩtaratara ya kĩama. Elijah Njoroge, Peter Mohede Kioi na Cecilia Njuguna maamũrĩtwo kũnyitĩrĩra wabici cia mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya Kiambu. Mũhiũria wa Mũcharicha na mũnini wa mũtongoria wa aingĩ marũmanĩrĩirie ũguo. Arĩa mambĩte kweherio kuma iturwa-inĩ icio nĩguo ũthuthuria ũtabanio nĩ Simon Karema, Gideon Gachara na Anne Wanjikũ. MCA Margaret Mwago agũthiĩ na mbere gũtungata wabici-inĩ ya mũnini wa mũhiũria wa Mũcharicha. Diocese ya Kitui ya kanitha wa Catholic nĩ tabanĩtie igongona rĩa mitha rĩa kũririkana andũ 32 arĩa merĩga gũkua mũtino-inĩ wa bathi ĩrĩa yahagũkire rũĩ-inĩ rwa Enziu kaunti-inĩ ya Kitui Jumamothi ya tarĩki 4 mweri ũyũ wa Dithemba. Bathi ĩyo yakuĩte andũ mathiaga ũhiki no kũrũmĩrĩra na mbura nene ĩrĩa yaurĩte ĩkĩhotwo nĩ maĩ na kũhagũka rũĩ-inĩ rwa Enziu. Kĩhana maithori nĩ igũmĩire andũ a nyũmba na arata igongona-inĩ rĩa kũririkana mĩtũrĩre ya andũ 32 arĩa makuire kiumia kĩhĩtũku. Daraja hili limeua watu wengi sana na si lazima watu wafe ndio sasa watu wengi wafe ndio serikali ikuje. Sasa hivi wanasema wanatoa milioni 600 waweze kutengeneza ile daraja. Ilikuwa ni lazima watu wafe ndio serikali ifanyie watu wa mwingi kazi. Ukienda uangalie hiyo barabara, the worth of it is just a total joke. Kwa hivyo hii corruption itazidi kumaliza watu. Na ndio tunasema hii si kifo ya kawaida, hii tunaichukua kama mada. Ni mtu amepanga kuua wananchi wa Kenya. It is not only the Enziu river, but we also need to fix all the other bridges that are very dangerous when it comes to floods. We are in the lower eastern, and at times the rains might not be too much within our area, but when it rains up there, the rains will always come and they will always be able to cause a lot of havoc, damage, and then you get such a tragedies. Igongona rĩrĩ rĩtongoretio nĩ mũthikabu Joseph Mwongera ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa Gatoliki Diocese ya Kitui na gũgekinywo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa etĩkia na atongoria hamwe na gavana wa Kitui Charity Ngilu na Minister Monica Juma. Kwa hivyo yangu nikisema hii pole sana, naseme we have been assured in the Bible that God will wipe away our tears
tears from each eye. There shall be no more death. There shall be no more crying. And everything will be new. Rais Kenyatta is in Tanzania for an official visit, but he has expressed his sadness at the tragedy and loss of life. He sends his prayers and condolences. Tuombe ili wale walituacha Mwenyezi Mungu akaribishe kwake, waishi naye milele, watufungulie njia, na sisi siku yetu ikifika twende kwa Mungu. Aria igongona-inĩ rĩrĩ macakaĩte makiuga mũtino ũcio nĩ ũtigĩte igũtha inene kũrĩ bamĩrĩ, itũra oro na bũrũri. Hawa watu wetu zaidi kuwa na huzuni, wako na machungu sana. Machungu kwa sababu wanaona ni kama serikali, especially a national government executive, imewaachilia kuhusu huo mto. Karibu kila mwaka kukinyesha tunakuwa na maafa katika sehemu hiyo ya huo mto. When the accident of Enziu River happened, the government promised to do the bridge. We are hoping that it is not another failed promise. What they promised to do, they're actually going to make sure that they do it. And as leaders, our eyes are open to make sure that is done. Harĩ andũ acio 32, 15 ao nĩ amemba akwa ya kanitha wa Gatoliki wa St. Joseph Mwingi arĩa mahofanĩirio mũtino-inĩ ũcio. Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. President Uhuru wa Kenyatta nĩ anyitĩtwo ũgeni nĩ President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan igongona-inĩ rĩa bũrũri ũcio rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi. Mambura matabanĩirio kĩharo kĩa Uhuru Gardens mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam. Igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma mũingĩ wa Tanzania nĩ kũhumbwo riri nĩ ageni a gĩtĩo arĩa nĩ President Paul Kagame wa Rwanda, Philippe Nyusi wa Mozambique, Azali Assoumani wa Comoros na Prime Minister wa Congo Sama Lukonde. President Uhuru wa Kenyatta rĩicera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 2 akũrĩa aumagarĩtwo nĩ Minister Rachel Mamu, Adan Mohamed, Betty Maina, James Mashari na Mutahi Kagwe. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niungane na Waziri Mkuu kushukuru wale wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya. Lakini pia niwashukuru wananchi wote kwa kuja kwa wingi uwanjani na kushiriki kwa kikamilifu wiki nzima ya maadhimisho ya sherehe hii, bali ya leo kufikia kilele uwanjani hapa. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu ni mgeni rasmi katika sherehe yetu ya leo, kwa sababu mbali ya kushiriki sherehe hizi, lakini yuko kwenye ziara maalum ya kiserikali. Na wanaondoka kama mnavyowaona. Wini nendete kuiguira thandu ona anakesho marathi hau aya mekogwo ai yacio barobokio ni ndege. Wini gwiciro rero twambe tuhumuke ro hanini tugicokereria ni tukorora magi maiki na njira mwiroreri umuthe athio na mbere na gwikara hamwe na ithuĩ tukirekereria Ken Gushen tuguthoma ndumiriri ciganona cia macambiki na tugicokereria magetha ma kahũa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ matanyĩtwo kuongerereka kumana na andũ gwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda gũtumberia kahũa. Nĩ wĩrirĩrie kũgĩa na mũcirĩ